Joshua gĩcunjĩ kĩa 21. Na rĩrĩ, atongoria a nyũmba cia Alawii magĩthiĩ kũrĩ Eleazaru ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai, na kũrĩ Joshua mũrũ wa Nuni, o na kũrĩ atongoria a nyũmba cia mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩngĩ ya Isiraeli kũu Shilo, bũrũri wa Kaanani, makĩmeera atĩrĩ, “Jehova nĩathanire na kanua ka Musa atĩ tũkaaheo matũũra ma gũtũũra, marĩ na kũndũ gwa kũrĩithagĩria mahiũ maitũ.” Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli makĩhe Alawii matũũra o hamwe na kũndũ gwa kũrĩithio kuuma magai-inĩ mao, o ta ũrĩa Jehova aathanĩte. Na rĩrĩ, mĩtĩ yacuukwo-rĩ, mũtĩ wa mbere wagwĩrĩire mbarĩ ya Akohathu, kũringana na ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ. Alawii arĩa maarĩ a rũciaro rwa Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai maaheirwo matũũra 13 kuuma mũhĩrĩga wa Juda, na wa Simeoni, na wa Benjamini. Acio angĩ a rũciaro rwa Kohathu maaheirwo matũũra 10 kuuma mbarĩ ya mũhĩrĩga wa Efiraimu, na wa Dani, na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase. Njiaro cia Gerishoni ciaheirwo matũũra 13 kuuma mbarĩ cia mũhĩrĩga wa Isakaru, na wa Asheri, na wa Nafitali, na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase kũu Bashani. Njiaro cia Merari, kũringana na ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ, ciaheirwo matũũra 12 kuuma mũhĩrĩga wa Rubeni, na wa Gadi, na wa Zebuluni. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli magĩkĩhe Alawii matũũra macio na kũndũ kũrĩa kwamathiũrũrũkĩirie kũrĩ ũrĩithio wao, o ta ũrĩa Jehova aathanĩte na kanua ka Musa. Kuuma mũhĩrĩga wa Juda na wa Simeoni, andũ a Isiraeli makĩheana matũũra maya magwetetwo na marĩĩtwa. Matũũra maya maaheirwo njiaro cia Harũni arĩa maarĩ a mbarĩ cia Akohathu cia mũhĩrĩga wa Alawii, nĩ ũndũ nĩo maagwĩrĩirwo nĩ mũtĩ wa mbere. Magĩkĩmahe Kiriathu-Ariba, na nokuo Hebironi, hamwe na kũndũ kũrĩa gwathiũrũrũkĩirie gwa kũrĩithĩrio mahiũ kũu bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Juda. Ariba nĩwe warĩ ithe wa Anaki. No rĩrĩ, mĩgũnda na tũtũũra tũrĩa twathiũrũrũkĩirie itũũra rĩu inene nĩmaheete Kalebu mũrũ wa Jefune gũtuĩke igai rĩake. Nĩ ũndũ ũcio njiaro cia Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai magĩcihe Hebironi, itũũra inene rĩa kũũrĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũraganĩte, na ikĩheo Libina, na Jatiri, na Eshitemoa, na Holoni, na Debiri, na Aini, na Juta, na Bethi-Shemeshu, o hamwe na ithaka ciamo cia ũrĩithio. Matũũra mothe maarĩ 9 kuuma kũrĩ mĩhĩrĩga ĩyo ĩĩrĩ. Na kuuma mũhĩrĩga wa Benjamini makĩheo Gibeoni, na Geba, na Anathothu, na Alimoni, o hamwe na ithaka ciamo cia ũrĩithio. Mothe maarĩ matũũra 4. Matũũra mothe ma athĩnjĩri-Ngai arĩa maarĩ njiaro cia Harũni maarĩ 13, o hamwe na ithaka ciamo cia ũrĩithio. Nacio mbarĩ icio ingĩ ciatigarĩte cia Kohathu, cia mũhĩrĩga wa Alawii, ciaheirwo matũũra kuuma kũrĩ mũhĩrĩga wa Efiraimu ta ũũ: kũu bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efiraimu maaheirwo Shekemu, itũũra inene rĩa kũũrĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũraganĩte, na Gezeri, na Kibizaimu, na Bethi-Horoni, hamwe na ithaka ciamo cia ũrĩithio. Mothe maarĩ matũũra 4. Ningĩ kuuma mũhĩrĩga wa Dani makĩheo Eliteke, na Gibethoni, na Aijaloni, na Gathirimoni, hamwe na ithaka ciamo cia ũrĩithio. Mothe maarĩ matũũra 4. Kuuma nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase makĩheo Taanaka, na Gathirimoni, hamwe na ithaka ciamo cia ũrĩithio. Mothe maarĩ matũũra 2. Matũũra macio mothe 10 hamwe na ithaka ciamo cia ũrĩithio nĩmo maaheirwo mbarĩ icio ingĩ cia Kohathu. Na rĩrĩ, mbarĩ cia Agerishoni cia mũhĩrĩga wa Alawii ciaheirwo ta ũũ: kuuma nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase, nĩ itũũra rĩa Golani kũu Bashani, itũũra inene rĩa kũũrĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũraganĩte, na Be-Eshitara, hamwe na ithaka ciamo cia ũrĩithio. Mothe maarĩ matũũra 2. Kuuma mũhĩrĩga wa Isakaru ikĩheo Kishioni, na Deberathu, na Jaramuthu, na Eniganimu, hamwe na ithaka ciamo cia ũrĩithio. Mothe maarĩ matũũra 4. Kuuma mũhĩrĩga wa Asheri ikĩheo Mishali, na Abidoni, na Helikathu, na Rehobu, hamwe na ithaka ciamo cia ũrĩithio. Mothe maarĩ matũũra 4. Kuuma mũhĩrĩga wa Nafitali ikĩheo Kedeshi kũu Galili, itũũra inene rĩa kũũrĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũraganĩte, na Hamothu-Dori na Karitani, hamwe na ithaka ciamo cia ũrĩithio. Mothe maarĩ matũũra 3. Matũũra mothe ma mbarĩ cia Agerishoni maarĩ 13,
hamwe na ithaka ciamo cia ũrĩithio. Nacio mbarĩ cia Amerari, nao nĩo Alawii arĩa angĩ maatigaire, ikĩheo ta ũũ: kuuma mũhĩrĩga wa Zebuluni, ikĩheo itũũra rĩa Jokineamu, na Karita, na Dimuna, na Nahalali, hamwe na ithaka ciamo cia ũrĩithio; mothe maarĩ matũũra 4. Kuuma mũhĩrĩga wa Rubeni, ikĩheo Bezeri, na Jahazu, na Kedemothu, na Mefaathu, hamwe na ithaka ciamo cia ũrĩithio; mothe maarĩ matũũra 4. Kuuma mũhĩrĩga wa Gadi, ikĩheo Ramothu kũu Gileadi, itũũra inene rĩa kũũrĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũraganĩte, na Mahanaimu, na Heshiboni, na Jazeri, hamwe na ithaka ciamo cia ũrĩithio; mothe maarĩ matũũra 4. Matũũra mothe marĩa maaheirwo mbarĩ cia Amerari, nao nĩo Alawii arĩa maatigaire, maarĩ 12. Nĩ ũndũ ũcio matũũra ma Alawii thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa wegwatĩirwo nĩ andũ a Isiraeli maarĩ 48 marĩ mothe, hamwe na ithaka ciamo cia ũrĩithio. O itũũra rĩarĩ na ũrĩithio ũrĩa warĩthiũrũrũkĩirie. Ũguo nĩguo matũũra macio mothe maatariĩ. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩhe Isiraeli ũhurũko mĩena yothe, o ta ũrĩa eerĩte maithe mao na mwĩhĩtwa. Maarĩkia kwĩgwatĩra bũrũri ũcio ũgĩtuĩka wao, magĩtũũra kuo. Nake Jehova akĩmahe ũhurũko mĩena yothe, o ta ũrĩa eerĩte maithe mao na mwĩhĩtwa. Gũtirĩ thũ o na ĩmwe yao yahotire kũmetiiria, nĩgũkorwo Jehova nĩaciheanĩte moko-inĩ mao. Gũtirĩ kĩrĩkanĩro o na kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mega Jehova aamerĩire gĩtaahingirio. Ciĩranĩro icio ciothe nĩciahingirio.